Kwa ihinda iraya kaunti ya Naikuru ikoretwo ikiandĩkithia maumĩrĩra mega ma igeranio cia KCPE na KCSE. Ĩndĩ maumĩrĩra ma mwaka ũyũ mararĩ na ngũrani. Minister wa gĩthomo George Magoha akiuga Naikuru ĩrarĩ namba 3 harĩ kaunti iria ciandĩkithĩtie namba nene ya arutwo arĩa maraikarire kĩgeranio gĩkĩ marĩ thibitarĩ-inĩ thutha wa gũtanahĩrwo na ciana. It is our duty as government to ensure that we nurture all the children, even those who will not have performed well. We must still give them, including the ones with E. We must give them an opportunity because that E does not mean failure. Arutwo 652 nĩo maraikarire kĩgeranio na ciana, na Ministry ya Gĩthomo ĩkĩambĩka ũthuthuria na njĩra ya kũgitĩra arutwo. Minister wa Gĩthomo augĩte atĩ gũikara mũciĩ kwa ihinda iraya kwaya gũkorwo nĩkuo kũratonyirie arutwo aingĩ gĩterenge-inĩ gĩkĩ. Marekire wega na marahumbĩka thoni iria tũrarĩ nacio hau kabere cia gũtwarwo mĩndĩ-inĩ nĩ ũndũ wa indiscipline ĩrĩa yokĩte, na ĩno ĩratuonia atĩrĩrĩ no arutwo anini marĩ indisciplined. Ona kũrĩ ũguo kũngũĩri mwena ũyũ ũrarĩ gacũmbĩrĩ, arutwo 15 kuma cukuru-inĩ wa secondary wa Moi Kabarak magĩtongoria na grade ya A na angĩ 40 na grade ya A-. Our candidates so far, from what we have got, we have over 15 A planes, several A-, and from the little summaries we are getting, we are going to have over 90% of our students going to university directly. Cukuru-inĩ wa imwana wa Naikuru gũtirarĩ na ũkũngũĩri mũingĩ, ĩndĩ mũrutani mũnene augĩte arutwo nĩmekĩte wega gũkĩra hau gabere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.